Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri hamwe igera-inĩ rĩa kũnyitana nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya abithaa borithi kũrĩ mũingĩ. As we seek the intervention and the partnership and the support, we must appreciate the much we have been able to do through our close collaboration over the years. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ endekithĩtie maũndũ matiganĩte marĩa marabatara makĩria ma ciringi bilioni 45 nĩguo makinyanire, akĩrongoreria kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rũu ta ikinya rĩa kũhũrana na ungumania. The National Police Service key focus areas are: number 1, digitalization of police records and citizen services, training and capacity building, infrastructure and facilities, and finally policing equipment, making a total cost of 45.72 billion. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agwetete wagi wa maabithaa aiganu wa borithi ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wongerereku wa ikundi iria iragagia mũingĩ, akĩranĩra kwandĩkwo wĩra maabithaa makĩria. We are spearheading integration of technology and ICT to enhance efficiency, transparency, and service delivery in policing. The ongoing modernization of police operations, including the implementation of digital occurrence book and case management system in the next financial year, and in a process that will begin from this financial year. In a month or two, we shall be going out to recruit another lot of 10,000 police officers. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.